mundu wa mitugo miuru aici ahahami atunyani adwa ugumania mukamarega muthenya wa githurano motaro mega macio turaheo ni Bishop wa kanitha wa Catholic kuria Nyeri Anthony Muheria. Reject immoral leaders. Ni muigwete ngumo ya mundu, ni mundu, ni muhetwo ndeto ciake, regai mundu ucio, mutikana muhe kura cianyu. Na mucoke muregane na andu aria marauga uhoro wa abortion. Kwa andu maugaga abortion. Mucoke muregane na andu aria marauga ati kugia watho wa kuthira dawa cia kurebia tabangi na indo ingi. Murege andu acio nigetha bururi wanyu we hande no rugame na Ngai aturathime. Atongoria aria metigirite na mendete na mahete Ngai gitio na aria maiga ni mego promise kana those who promise to protect and promote traditional African Christian family values should be elected. Ati andu marenda go protect ginya kanitha, andu marenda andu metigirite Ngai na andu marenda go gitira o romwe wa mucie family inagwa traditional African Christian family ni magire guthurwo twana thura andu kanitha ni raturirikania atongoria oru aria marehire ungoma wa utongoria-ini aria mokire kuiya kana maiyaga na tona kigwa aria matafuataga watho andu oru twana thura rita riri kanitha ni raturia na igatuhoera mama andu aitu mutigathuri andu oru muigerere mundu kabiro muigerere mundu ratirine murore mitugo ya mundu migendere ya mundu muona mundu ena tuco muona mundu ni muru mundu cio mumurege muthenya wa kura ni motaro twaheo ni kanitha wa Catholic. Reject immoral leaders on Paul Day muthenya wa githurano andu acio mutikana mathura mutikanoke kuga atiriri taru aratwirire maraiga atiriri tutige kumena atongoria itu tondu ithu tuko tumathurite na ritu ina kanya ga guthura atongoria aria ithu tungienda na atongoria ega matari na mitugo miuru no anyita tondu tuthuranaga mura coka kunegena the next day riu ina kanya ga gucenjia undu ucio. Page 14 page 14 kanitha uria kanitha riu nakuo gwatwikire kwa haro na mascandals kanitha nacio riu ni thie gathuka na ni ngatheti iroiga tondu riu mekwanji kuhura haha ngatheti iroiga no longer holy ngatheti iroiga no longer holy when churches turn into grounds for wrangles scandals jorego agithiji ni ndamaka muno na guthoma ugitauraga from leadership wrangles kuma uthina na thigithigi wa utongoria kanitha-ini fight for properties kurwira indo disputes over churches constitutions uhoro wigie wathanire kana wathani wa kanitha fight for jobs within the church kurwira maira ma kanitha churches engaging in crime kanitha gutongoria gukorwo cigika umaramari to clergy facing criminal prosecution for various offenses na gukora ginya atungatiri na ndomwe a kanitha kana tumete atungatiri makingetherwo ni thitango cia wiki nae na cia waganu churches and church leaders na atongoria a makanitha have turned the courts into a ring of punching bags na kuhuthira kanitha tari kwa marikanagiria ngudi kuri andu mariheaga kanya andu gwikaniria ngudi kuo kanitha umwe wiriga kugia na mutitimurano ri ni kanitha uretwo wa Methodist kuria Bishop ogwetwo Joseph Ntombura Mwaine Ntombura athitangire memba 11 ya kanitha wake ana ao mari atungatiri Bishop Meshaki Kanake Reverend Jeremiah Anondo Reverend Emmanuel Maige na Reverend James Mureki ati ni macabithia maundu ma kuhura kanitha na ma kuhura bishop ucio andu acio mendete kwandikithia ma publish ta ibuku rietagwo atiriri The Untold Shocking Revelation of Anarchy in the Church ati bishop uyu na ndio kana niguo kana tiguo ri andikite mutumia wake wira wa kanitha mutumia wake ni wa chief operations officer na aheagwo mushara wa 500 mwahotha ri na mwaruta taithire mutumia wa bishop ni mwandike kou aheagwo 500 undu ucio ngirwagwo ni kanitha ni properties indo cia kanitha taru kwi haro itura kanitha wa Gathoreki ni nyandike haha ya riri ya St Mary's Mission Hospitals in Nairobi and Elementaita Nakuru County indo cia bilioni 3 irwagirwo kwanyu kanitha-ini kuliko ni thia kanitha marwagira indo
Ninyandike haya, if you thought Victoria St. Mary's. If you thought that only individuals can grab your land, then you are mistaken. A report on the status of grabbed land within Nairobi City Council showed that churches were among the top grabbers. Kanitha nĩ ciyaga mĩgũnda ya mũingĩ. Nĩ ngathĩti ĩroiga. Gĩkochika gũkũ Nairobi kanitha nĩ cigrabĩte mĩgũnda ya mũingĩ. Imagine, kanitha kĩgrabu mũgũnda. Kanitha gĩtunyana harĩa ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩakĩrwo ha gũthaka. Hagatuĩka nĩ kanitha na nĩ gũtunyana maratunyana. Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩa Kilifi County kanitha wa PCA naguo nĩ wagrabire ĩka 24. Kau nĩ ũngĩarũga. Tũrathoma ũrĩa gathĩti yandĩkĩte. Niĩ na ndĩ wa kanitha wa Catholic na nĩ yerwo nĩ ete mũgũnda na ndinaigua ũru tondũ nĩ kanitha tinie. Haya, ona haha tiwe nĩ kanitha. Kũratuĩka kanitha wa PCA nĩ ũgrabĩte mũgũnda, nĩ wakiucirwo kũgrab mũgũnda wa ĩka 24 ũrĩa mathondekire thukuru. Na jaji ugĩtwo Sila Munyao found that the church had no right to be on the land and declared that it is trespassed on private land before ordering them to vacate. Haya, to kanitha ũcio, haya tũthi na mbere, kũratuĩka atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ ũhoro wa kanitha gũcenjia mawatho ma kanitha. Kanitha wa KAG naguo haha nĩ ũrahũrwo. Kũratuĩka kanitha wa KAG naguo nĩ ũcenjetie mawatho nĩgetha changing the doctrine. Ule kanitha wetiketie tathikĩrĩria cases of clergy changing the church doctrine to protect their territories. Atungatĩri nĩ macenjagia mawatho ma kanitha egitĩre atikaingĩra mũndũ na gũtigoke ũtongoria ũngĩ, gũtikagĩa ũtongoria ũngĩ. Imagine rĩu tũkari ũhoro wa ũtongoria. Ũcio nĩ kanitha wa KAG ũrahũrwo, Kenya Assemblies of God. Rĩu wakinya ho ũtongoria rĩ ndikane tũronania mbica ĩno ĩ haha rĩ. Ĩno gũkũ nĩ kanitha wa independent. Tũrerwo hakinya nĩ ngucanio cio ũtongoria, kanitha ũrĩa ũtongoretie na haro na thigithigi cio tongoria nĩ kanitha ũrĩkũ? Wa Idi. Nĩ wa Idi. Na haha ũrona mbica ĩno ndikane yekĩrwo rĩ. Ĩno nĩ mbica ya kanitha wa Idi ordain nĩ kũkunũrwo. Bishop Frederick wa Ng'ombe no ũrona akomete haha thĩ akĩordain. Ũrutwo akĩo hakinya nĩ ngucanio cio tongoria, kanitha wa Idi nĩguo namba ĩmwe. Hakinya nĩ clergy in crime. Nĩ tũrerwo ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Bishop Gilbert Dare. Dare kũratuĩka nĩ karĩtie andĩka atĩrĩrĩ. He is not alone in the chain of clergymen who have walked through the corridors of justice facing prosecution for engaging in criminal offenses. Haya, number 2. Mũndũ namba 2 mũtungatĩri wa gwĩka crime nĩ Pastor James Ng'ang'a wa Neno Evangelism. Atunyire mũndũ, no stranger. Atunyire mũndũ ciringi milioni 3 na ngiri 400 nĩ ngathĩti yo iga. Na nĩ arĩa cause death by dangerous driving nĩ ngathĩti yandĩkĩte. Akoraga mũndũ agacoka akaiya mũndũ. Ona hena pastor ũngĩretwo Martin Muraya. Ekire atĩa Muraya? Nĩ wa kanitha wĩtagwo World Victory Church. Nĩ ndona ũrĩa ekire. He was charged with obtaining 730,000 from a fellow pastor on the pretense that he would supply him with anointing oil. Akonire pastor mwenzake ngiri 730 ati nĩ akumwenderia maguta anointing oil. Maguta ma kwamura. Anointing oil. Rĩu githĩti clergy in crime. No nĩ gũkĩrĩega. Gati kanitha yothe na ti andũ othe a kanitha, no kanitha kũmwe nĩ aremwo nĩ gwĩtetera tondũ nĩ ĩkorete tarũ nĩguo acio kwĩna horo wa mũgũnda, kwĩna horo wa gũcenjia mawatho ma kanitha nĩgetha magũbĩbe, na kwĩna atungatĩri amwe mekorete na ti othe atungatĩri nĩ ega mũno. By the way, kama njĩragwo atĩrĩ na ndanaigua ona mũrata wakwa Pastor JJ akiuga atĩ ũngĩthiĩ mathiko Kamau andũ othe marĩkagia wĩra wao nginya thirikari, mwaria wa thirikari akaria, mwaria wa mũciĩ akaria, kwarĩka rĩu goka harĩa mũtungatĩri gũgũthika angĩgũthika no gĩgũthika. Kwa mũtungatĩri wĩra wa ũtungatĩri wĩ bata. No nĩ kũrĩhwo marĩhagwo. Atungatĩri aca to nginya marĩhwo. Matirĩhagia. No mũngĩmũhe kĩndũ rĩ ti kũrĩhia arĩhia. No ndagire kũrĩhia. Okay, how do you know? No ndiũ angĩkorwo nĩ kũrĩ marĩhagia ndiũĩ. By the way, kwĩ mũtungatĩri ũrĩhagia nĩ njĩrwo. Haya. Rĩu tũrakĩrwo amwe tiega. Na nĩ ti othe oru, amwe tiega. Atiega ona kanitha tũrakĩrwo ũrĩa itunyĩte andũ mĩgũnda. Na ũrĩa mararũĩrĩra indo. Nĩguo. Koguo githe ndwakĩigua. Nĩ tũthiĩ health and science. Page 4 and 5. Nĩ tũkorwo tũkĩrehe ndereti ya ĩmwe kwa ĩmwe ya mũtirithia wa Raila Odinga Mheshimiwa Martha Karua. Haya. Page 4 5 health science gatagati. Gatagati. Kwĩna gathĩna kaimĩrĩte gakĩningĩ njoro ka andũ nĩ marate gĩtaranio na meciria mao ona matakinyĩtie mĩaka ĩrĩa ya ũkũrũ ĩtagwo dementia. Rĩu gakora nginya mũndũ aracainithio maratathi na property dementia nĩ kĩriganĩro ti mũrimũ wagĩrĩire no kaingĩ wagĩrĩire gũkora mũndũ mũkũrũ mũno. No rĩu thikũ ici nĩ ũroka tene gakora mũndũ nĩ ate gĩtaranio na meciria
na gwicurania na ina kwimenya riu nginya ati ona ngirwo saina haha kamugunda kale tukanengera ngania ni gusaina ni undu cio ni urate ko advantage muno ni ciana na ndora mena magenda guthukiria andu kindu tondu it affects memory and thinking and comprehension. Uhoro cio wa dementia ri ugiaga mundu uhoro wa gwicurania gitaranio na kumenya uria kurathie na mbere kuguo na no wikithio ndu te kumenya na ni uhoro murito muno kora tukawega munya koria wiho ni ati gicunje kia 40 hari 100 kia murimu wa dementia no cihote kunyihanyihio kana kugiriririo riu arahurira niki. Okay. Haya, runo igwa rukoguo kuratika andingi muno nimekorete mashira maingi makoretwo igoti-ini makihandwo ri kuratika baba gicaina wiro yo ndemenyaga baba kana mami agicaina wiro yo ndemenyaga hau rangi tuthi page 7 no thuthurio rekirwo kuria mwena wa county ya Kakamega wigi uhoro wa ciana iria ithiaga thukuru cia private na ciana iria ithiaga thukuru cia muingi kuratika ciana nyingi iria ithiaga page 7 health and science kuratika ati ciana iria ithiaga thukuru cia private ciina thina wa uritu wa mwiri ni obesity kunora muno ciana icio igakorwo ni ndungu muno kana ciina uritu mukiru na nduratuma cikorwo na thina wa kurwara murimu wa cukari na kuratika ciana iria thoma thukuru cia private ri umenya ni cinukagio ni ngari na igiragwo ni ngari 96% ya cio ri ni ndungu muno ndikona kwa ciana uritu muingi tondu taiga gutunguha ni kioneka takira manyururia but kuratika atiriri ciana ici thiaga thukuru cia muingi ri cinukaga maguru na ithiaga maguru kahinda kauga na ciainuka ri niko icikite exercise ya kuigana riu uyu arehwo thukuru akinya arehwo ni ngari ya thukuru mucii no irwo thukuru ri neguo na thukuru nyingi cia private itikona kiharo gia guthakira wakora thukuru nyingi cia private itikona ciakitwo handu gwa guthakira itire riu kona ciana citire na kwa guthaka na kwa kuruta hinya ucio kuruta hinya ucio nugakorwo ndu cio ndiragia ciana icio undu ati nacio ciainuka ciendete gutinda computer-ini kana thimu-ini riu magagitunguha na Kakamega niyo tongoretie na ciana gutunguha ukwenda turikia na hatondu ni twagirwo riu guthie kwa mheshimiwa ngwiciria no turikirie hau aikoro utaikohe kaundu hi wona twakorwo twaruga kana to hiringi na njira tutekumenya twakaruga ndirona ta hari undu ungi ona ni nguona tukinyie hau yes niguo no tukirore message ciganona ni wageithio ni mundu gwitwo AMG Gakuru ni omwe ni ndimwe kweli AMG Gakuru ni wa PDU Presidential Delivery Unit AMG Gakuru haya ajira kugeithia muno ira kamawira njoroge atiriri njorogera kamagwa atiriri itagwa appreciation kaingi hindi ria mwathie one Reverend Esrom Kamau ajira atiriri oka mathiko na thikana ri ni mugaga atiriri gabasha kandi kaheo mutungatiri o ngari ekire ngari maguta no tikurihia ndagire kurihia kanitha ikimuhete bia cia wira ucio ndikiwe no igo arekirirwo maguta ni kina kanitha ni muhete ni tondu maundu mangi matiagirwo kurihio nona ugikuyu-ini ndungithie kwire mundu atiriri tondu ni ukurite gwaku tutigukuhe gia kuria tondu ni ukurite ku uma ri tutigukuhe cai no ni okay ni ndikiwe ndikwenda kuheana maoni makwa ndimugirie no kurihia ati guthikana ri I think ni kuongera family ruo haya ni wageithio ni mundu charge yo ndugi no ti mathiko kuongerera andu ruo ati 70 agioka ni ngwiciria agioka mumuhe kanyamu kwirutira kumuhe ri araheo no gukite guthika mushirika wake okay tukihothire na twaruta taithi njoroge twacoka ningi kumumbirira bingi ciake na twina ruo rwa mathiko sawa ni uracira wega ino ni opinion na tijoru it's a good opinion haya ni wageithio ni Bidan gicuki wake unity hara Kiambu na ajira geithia Kamau muno ndageithika ndio haha horeire taguya wa ng'ondu umuthi aya uzaka ndo wageithio ndiriri ni mundu gwitwo Peter Karanja Peter Karanja ndoro ri arauga waithira watuga ni ndakuona uri arauga na mundu gwitwo aratulia no kinya stress ha gutunguha ndaiga ni mundu ciana iria ngathiti andikite ciana iria ciena riri ciana iria ciena cithomaga thukuru cia private ri ni tondu wakuyo ni ngari kuma thukuru nginya mucii ri ndona akanya kahinda gawe ka exercises na thukuru nyingi cia private ngathiti kandika itikoragwo na iharo cia andu guthakira koguo tina uru gweka ni wanyita twathomo ria kuri haya Stephen Thairo Ochore ndakuona uri raiga Akenya ithuothe no tuhonokire tondu atongoria othe
niguo mahana atongoria ingitiaga aria mararuga mandu ingira makoma kiruga matingi makoma riega rugo riu ri gugikatia tugatha ariega kana uria mwega he mundu ra witagwo mwarimu Maina JR ngwirega tene mwarimu geitheka mwarimu Maina JR akokia rithaini karatina uyu nginya ndia twari kuria radio na waithira na watutumagira message thengio mwarimu aranjira ni ekwenda guturunga hanini metagwo maguta ma uhako ti ma kwamura anointing oil mohako ni sawa mohako ti ma kwamura ni wega ni ruto eno ni njega alafu nona ruko jara atwandikira wega nona ti age mandika kuma mundu ru akwandikira undu mwega arakurunga wega na ni wega muno tondu tu tutue maundu mothe Njoroge ni ona njuragia kuria ngona mundu wi maundu mothe ndi mu interview mundu hakagwo maguta ma nigetha eketia ni ndio cia kanitha okay ni ndeto cia kanitha ni mohako ni ndeto cia kanitha tikenda mwira rego ndakumwira atiriri tondu riri kwi kuhakwo na tarua na ithuĩ tũrĩ maguta metagwo makuhakwo kwa arwaru ari kuri maguta maria magukunura mundu ni nyenda kurumia riri kwi maumirĩria ari kuringana na riri na denomination iri yari na uria mametaga wata gukora ringi mumwitira nikitanenda kumukararia andetikira ugu anjira njitikiria ni njaragia riri maria ngumenya ni cia kanitha no hei no njirirwo ni kuria njuragia pastor na tugatiri tondu ndikwenda kuga undu ucoke utuike tigo ndikwenda gukoti verse ucoke tuike tio ndamenyire atiriri na kaundu ko nikandeithĩtie muno andu aria twaragiria ri maimite dini tofauti maimite mawitikio ngurani na mutamukire wa cigo kana mwitire wa undu kwao ri no ukorwo wi tofauti na wa gwitu nikio igwa ni ndinakararia uria mangita kwao sawa sawa thank you muno na ndakena muno mwirori wa Inooro TV turathi ko Kamau tuguthie directine ya gwe kundu kwire tungithie no tuthie Karen direct ya Mheshimiwa Martha Karua na andikia mohoro a session cia Mount Kenya kana tuthie na Ikuru twarie na senator uri urarugama senator ndatuikite Lawrence Karanja ararugama giti gia senator kuria na Ikuru twaranirie nake maundu matiganite arakoretwo akiruta wira arita CS kuria kwa wonjoria na iganda na ni mundu utaukirwo ni maundu maingi ona tukumuri horo ucio wariri wa garama ya uturo uhoro wa iganda uhoro wa mawira na Njoroge ni njuragia mugeni ukiuria kimwe correct ogeithi icio ngetinyo mutumaga alafu ni mugacoka munjuragia ke kauragio kahe undu makuragio kanyamu gaka ri nikandikagwo irumi njuru kanyamu gaka no ti uhoro tondu twatigia thiko 49 ni tweke atia tuthurane he kindu ngukwira na giki ni kindeithĩtie muno go survive tondu no nginya uri korana na andu ona andu aria mutari murugamo-ini umwe kana mutaraiguana iri ndwa gukirana ki meciria matiko mahititie mundu ratara support kire orenda ri ndahititie na timukigu kana ni muge gukira ugi understand mundu na njira iria oka nayo ri no ndio ngana tiko cirumi ikoragwo iri njira ya gukwira atiriri uguo ranjira tiguo kana uguo ndirakwira tiguo ni itha ria thaigire kana mathaa mau magire tukorana mundu witwa Pastor Kinyanjui na Pastor Kinyanjui tuko tukirora nake maundu megie uhoro wa micii itu tuko tukirora uhoro wa itemi ria kana bata wa family gukorwo ikiguana togo twina tukora mundu witwa Pastor Kinyanjui korora kiuria kana woni kana kaundu ngenda gutherera kegie uhoro wa wiguano wa mucii ndumira namba itu SMS ni 22 jitagwo Njoroge wa Githĩnji. Good morning. Asante sana. Twende Nakuru. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Every day, over 15 million members are transforming Africa.
million members, empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member. Thutha wa kuinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 rĩu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2 roti cia 50/100 na ndagĩka 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kũndũ kwĩna maĩ thitima ona neighbors irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital Police Headquarters na Masinga